Riu wa Mwangi na kia Mwangi na ka Mwangi na ha Mwangi na ni Mwangi na kwa Mwangi ni kundu eni ni icagi ona kireta anga ni Mwangi na ukwete serious ya anga ni Mwangi yes matura mu mothe mega Gatundu ri igituo ri ni mai na thina wa riri makiona makire mundu gwetha maritwa maingi arabu andu arangi metagwo Mwangi mathamire miena iriku iyo ona hakiri hangi hetagwo wambata hari andikite hetagwo kiria Hakina Mwangi Hakina Mwangi Hakina Mwangi ndukinya makohoko agore kuaga Gatundu gutiaga mucie wina Mwangi gutiaga mucie wina Mwangi no ukora kwina Mwangi nyingi riu wetani uguo niguo kundu gitagwo Hakina Mwangi na anga ni Mwangi na kana kwa Mwangi na ni Mwangi na ti Mwangi othe me kuu ni mari no horo ucio wa riri wa kuremwo ni gwetha maritwa mari athayo ni mari athayo na maritwa ukiri kundu gitagwo Githobokoni Gatundu yo ni Githobokoni mwezi mwetagwo ka makarari Mwangi wa makara wa tukarari Mwangi wa tukarari akirwa Githobokoni Githobokoni ni riu cio Mwangi riu taru mugetha ri mweci atia makohoko na iri oko Gatundu no gwe kundu gitagwo makohoko ni kuna kwa hayagwo muno kaigwa no koho mundu rarugaga mbaki akarangaga mbaki utuku to makohoko wikari wa Gatundu ni ageithike he mundu wa makagio o hau Gatukuyu handa gato Gatukuyu na hau ahituka Gatukuyu makio ri akoragwo anyitite riri thani endagia thani cia kauru riu akiinuka ri akiambata karima-ini ri riu athiaga riri ambatite andu makamumakia arekekia thani ikagamba kwa cia guthathi ndui cia kauru cikagamba kwa na mamwiraga makiria kwamba nacio thani ikagamba kwa hagitwo makwa gwahituka Gatukuyu ukenda kwambata na makwa riu aria mamuhagia mamwiraga kwa indo ikagwa ciothe cikagamba kwa makiona mete kundu kou makwa meciritie muno tha icio ndo meciritie muno gutire ma stress makiria Gatundu no gutire ma stress mari magwetha maritwa ma matura na hakimu ule wagathirwo ageithike ni wana kou ni na kuu nikuo ona Jiji Kagombe yes asalimike na kuu nikuo kuroria ni za kuu ni gwa kuroria kuu ni gwa kuroria so Gatundu no thina South ri itire ngurani nene itire ngurani nene ningi ona korwo mari na bata wa gucaria maritwa ri matingiatwikia teme na Gatundu North na Gatundu South no tondu me muico wa gwiciria ri makiona ndia mwena mangika no kwandika North na South oria gwe koina kundu kugi na retwa different no tondu matirenda gwiciria riu ona turenda ri nie ngihoya kuria gwitanio na riri gwitanio na mheshimiwa kuriu North gwetagwo Kiruru Kuroria na torakari meta kiroro na kuo South ng'ombe ndo amwetimiwa kwa ng'ombe kwa ini na nitaenda dakika 39